Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Habari zenu nyote. Naitwa Esther Jerry Kimani, ni baba yangu, mume wangu ni Kinyajui. Kei tuthome rugano rwa Mutigaire Winnie Penny na Nyambura. Guciarwo na mukurire. Muturire wa mundu uhananitio na ihua riria rihandagwo ni mwene mugunda ena matanya ma gukinyaniria uthaka wa kioneki giake. Mahua mamwe maikaraga ihinda inyinyi na mangi maikaraga miaka mingi. Kuri mwaka-ini wa 1967 itura-ini ria Ithanga, Karura Sub-location, Gathiga location, Kabete municipality ni kwagire gikeno na nduhio nyumba ya Edwin thutha wa Ngai gutuga Emiri Wambui na akimurathima na mwana wake wa keri. Otoria mutugo wa ndera cia Mugikuyu riria monire ni mwana wa muiritu gukiugwo ngemi inya cia kairitu na mwana ucio agituo Winnie Penny na Nyambura. Winnie maciaranirwo na governor wa Kiambu H.E. Dr. Kimani Wamatangi na Nicholas Kimani, Mary Esther Jerry, Charles Kiarie na Annie Murugi. Shukuru na kurerwo. Ota ihua ria goro na ria kwendeka na makiria ya mothe guciarirwo nyumba iturite yuikaine ta nyumba ya honokio. Mutigaire Winnie arerirwo ari mwana mwathiki na mwitigiri Ngai. Unyinyi-ini wake ni ateithagia aciari na mawira ma mucii ta kurima, gutaha mai na kuna ngũ. Githomo ni undu wa muciari wa Winnie kumenya na gutaukwo ati githomo nikio bunguro ria muturire mwega. Mutigaire Winnie aingirire Kibiko Primary School mwaka-ini wa 1974 na agithoma o kinya kirathi kia 7. Thutha ucio family yao ni athamire mucii munene wa Nairobi kuria nyina agiginyanire na gwicuma kunene nginya Winnie akiingira college na agithomera kothi cia fashion design na printing. Ona aciaritwo nyumba itari ngumo kana igweta, Ngai ni atugite Winnie na kiheo kinene kia muciarire gia kuina na guthaka mithako ya ngerekano. Winnie ari mwendi mathako muno ta guikia kahiga niko getagwo shot put, kuria athakagira cukuru wake na njata yake igicangarara nginya gikiro kia provincial level. Wira thutha wa guthoma na kugiginyana na muturire, Ngai ni ambiriirie kuhingura mirango na Mutigaire Winnie ni atirwo wira kambuni-ini ya gucaba mwena wa industrial area Nairobi. Kiari gikeno kinene muno kuri Winnie na handu ha miaka 4 ari muruti wira wikio nginya akihaicio ngathi o kinya gikiro kia murugamiriri nikio manager. Winnie ni acokire akiambiriria wira wake kiumbe uria arutire miaka 3. O agicaria wagiriru wa muturire ni acokire akiandikwo ni kambuni ya utheria arita murugamiriri kuria ahaicire ngathi o nginya gikiro kia murugamiriri munene na niwe director. Na hamwe na wira wa kwandikwo arari muhuri biashara wigatu o kinya kuhuruka gwake. Araturite etikitie ta Garanawe Winnie Mandera.
kungikorwo ni mukwenda kwiohora no muhaka inyue enyewe mutue minyororo ya thina na kuhinyiririo. Uguo noguo tungihota kwirugamia na gitio gitu. Peji wege kanitha na muikarire wa mucii. Mutigaire Winnie abatithirio kanitha-ini wa ACK Ndunyu wa Ngigĩ. Thutha ũcio akĩigĩrĩrwo moko o kanitha-ini ũcio nĩ mutigaire Bishop Obadia Kariuki ũrĩa warĩ Bishop wa Mount Kenya Diocese ya hĩndĩ ĩyo. Arĩ mwĩrutĩri mũno gĩkundi-inĩ gĩa Sunday School kũrĩa ainaga na gũthaka mĩthako ya ngerekano. Njĩra ĩmwe ya mwanya ya rũgendo rwake rwa wĩtĩkio ũrarĩ wendo wake mũrikĩru wa nyĩmbo cia Ngai. Hinya na gĩkeno kĩa mũrutĩre wake wa kĩroho gĩtũrĩte kiumanĩte na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na mahinda maingĩ arathikagĩrĩria nyĩmbo iria endete mũno cia Paul Mwai na Lois Kim. Wĩtĩkio wake mũrũmu na ũtungata wa Ngai nĩcio irarĩ itugĩ cia mũtũrĩre wake na nyũmba yake. Na tondũ Ngai nĩ kĩhoti na nĩ oiragĩria mbura ya irathimo ciake kũrĩ arĩa endete, mũtigaire Winnie Penny na Nyambura o ta ihũa rĩgũtherema na rĩgatamba nĩ atanahĩirwo na ciana, na nĩcio Steve Mũrĩithi, Boru Bora Huka Jemo na Gababu Wambui na niwe Elsie. Ningĩ mũtigaire Winnie tondũ wa gũtherema ararĩ cũwe wa Jeremia Eyai, Joseph Kamande, Carlton Kimani, Jaila Nyambura na Maira Nyambura. Nĩ arerete ciana ciake o wega na mĩtugo ya ũkristiano. Mũtigaire Winnie ararĩ tatawe wa Emily Wambui Kimani, Faith Wambui, Ronnie Keith Kimani, Anita Wambui, Clyde Ochieng na angĩ aingĩ. Mũtigaire Winnie Penny na Nyambura ararĩ mũihwa wa Joyfrey Kinyanjui aikaraga Nakuru, Leonard Junge anakaa Nairobi, Esther Kinyanjui Ruiru, Mercy Kimani Nakuru, Sami Kefiko, Martha Wajiko na Joseph Mwaura. Hawa wanakaa hapa area hii. Ndwari na kuhuruka gwake. Mũtigaire Winnie Penny na Nyambura akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ o kinya mwaka wa 2023 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ethire ũrigiti kuma thibitarĩ ngũrani ta thibitarĩ ya AIC Kijabi na thibitarĩ ya Kenyatta University Referral. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 8 mwaka wa 2025 nĩ anyitĩkire na akĩhĩrwo nĩ mũrimũ. Nĩ agũthũkirio thibitarĩ wa Kenyatta University Referral kũrĩa akomire na akĩanjia kũrigitwo. O ta ihũa rĩarirũka na kũrĩkia kĩmera kĩarĩo kũrĩ mũthenya wa 3 mweri 3 wa 9 mwaka wa 2025 thaa 10:30 cia mĩaraho, Mwene Nyaga nĩ atonyire mũgũnda wake na mahũa na akĩgetha ihũa rĩa goro rĩgwĩtwo Winnie na akĩringa narĩo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Winnie arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 58 na nĩ atiga ciana ciake 3 na tũcũcũ 5. Nake nĩ akamagiria maithori mothe mathire maitho mao, na kĩo gĩkuũ
gutire hingo gigacoka kugia kana kieha kana kiriro kana ruo maundu maria ma mbere ni mathengu magathira. Amen. Ni kuguuririo 21 muhari wa 4. Huruka thayo, Winnie Penina Nyambura. It is well, it is well with my soul, my soul. It is well, it is well with my soul. No tuhitie muno tungirikia guthoma rugano rwa Winnie twage kuina rwimbo rumwe arendete rwa Paul Mwai. Nguria twitikire turugame ithuothe tuine rwimbo rumwe arendete rwa Paul Mwai. We murageri nagera ngoro yakwa tondu arageri marutana watoho we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire tondu rusha kwiyakira noire momoka wetuno engoro yakwa ebeneze shodheririe uhigereire kandiro ndamerireria magoro eno egwandikane oke aria maguthuire aria magushabithagia nyone irio cia mwĩrĩ